Niguo okira akenjira for me to continue paying for your school fees no nginya ukome nani father Kimera he time ndithite shiri ni ndonire nduma muthenya ucio wothe na father no kurutagira mitha haria rocini no ni ndonire nduma muthenya wothe nduri na option haha ni hari nduri option because no hayo choice ile kisiana isitha wetekera kana tegane nake na thukuru ningiona ndige thukuru ndathi ndaro situation uri hana ringi ni ndeingirithia na maica maya ma kunywa na kuria muguka pana acha nirudi ni ndetikirire mukiranana Mundu kwiraga uri guo mugate wa Kristo thiuri Ndakugeithia mureri wakwa coke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi imeyoko wako ni tina bokoro kigacira thiini wa maundu mothe ukoretwo gika na kundu kuri guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jitongo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigura nyamukire mwe kwa imwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru wira ko ni kundu giuko gurite ciaku gure itanda no gure indo ciothe cia bao aikone cire kugura gitanda kiega giti kiega ona kana metha cheka ni indo ciothe rafatara cia mucio waku wiciri horo wigie Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru uko ni kundu gwaku na ni muci tukurehagira tafaria cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu makumakire thiini wa uturo kwina ndu angimoka kuiturura guku na kwina ndu angimoka guku tondu mekwenda gukena kiu nikio gitumaga twito the Morio family, the only family with the positive vibes. So thikagiria ndu othe na kihoto tutekumajaji na tukamahe mweke wa kwiyaria ni ugagurikania ati tugithi na mbere Promoter Limited mario kuo marakore na hinda ria kuria kugena mucii tukwiraga atiri mundu wothe raturene ni itanya muthenyo mboni agaka rugiri ni agaka nyumba yake ni agakira mamu wao ni agakira mundu ona kana nginya birie project kia ukuru gikinyanira ru Promoter mokite nigetha gutithiria mathina maku mothe ma miako ni matuika maguthira marakwira atiriri kiu wendaga gwaka oka kuri ithui ni tuguteithiriria tugufandi 70% nawe urute 30%. Ugu ni kuwa iko ni ruthingo agiko ni nyumba agiko ni finishes cia nyumba renda gwika wathi gwa Promoter mwika mathafu utigite nyumba kurikia ha onda gwaka nyumba mbeca cigana mwaka waku ukuhuthira mbeca cigana mweka ugu beka kirikishoni tagwa BQ magufandi 70% nawe ko 30%. 70% urihage oroka hora etikira gutegena wa Promoter ni tondu no kwa maundu macio turawitigagira ti maundu maritu muno ni maundu ngiota gutegera kuo na wigire na gwaku no korwo ukigena gwaku 0729295656 ni getha ukorwo kinena Promoter nigetha maguikie mbere na tukirikire wega tukurikane Terrain Africa Properties Limited ni marakwenderia broti kule mwena wa Matu Kivandini mita magana na kuma fara ya main highway broti cirigirwo kundu na rugiri wa thitima magekira matawa kuma street light uguo kihingo gia kiriu ku marabaga genya gwikira mai na broti citinagitio na muigana wa 50 by 100 broti ndio cirigigiri mara matuma 50 wari ha cash wari hana meri 6 cirigigiri magana mana etikira gutengera gwa Terrain Africa nigetha wigire na mugunda na Terrain Africa marikania aikorwo wanagura mugunda nao na ndu wagira title rutu ciaku ni ciumite to Terrain Africa metikitie atiri mundu wothe afati ukona title ya mugunda wake na gutiri mundu ona uri kufati ukorwo atena title ya mugunda title ira twari nacio no cia mugunda trade na betikire kuhika wari ni CEO wa Terrain Africa Mr Simon 0713 64 22 21 nigetha ukoroke ni hamwe nake nigetha wigire mugunda wigire ka froti ona wegena gwaku na maundu mothe ni megutika maukora makigacira gakunyite ogani thiini wa tafarita muthenya muthi turambire tafarita wega ku like video comment and subscribe nitukenaga muno hingo ciothe karibu sana. Thank you so much, asante sana gaucokeria gatho na gakunyita ugeni umuthi ni twacererwo ni mugeni wa mwanya ndari uka guku ni waka guku ringi ona ndiri ndoka ni muthenya wa mbere ni no guku kwa Modern nduri woka no ithui ni turoragira muno ni tatabariri kuwiroragira gwibanga kwa Kameme kuria Kameme-ini Kameme maita maingi ni ndimufulaga every Sunday no nginya YouTube ni wonaga na YouTube no baba no ndimufuataga karibu sana hamaritwa maku witagwo atia na umite ku hamaritwa mako jitagwo Rahafu Gathoni nyumite mwena wa guku ni ta mucie by the way ni ndereirwo guku Ruiru
wewe Bontao no ngikaraga mwena wa Nakuria Kariobangi ya niko njikara kuria wacirirwo Nairobi ino ni ngusire ni ngikora ni ndaikora Nairobi ino so ndingimenya ka ndaceri no hey ndijiriga kwa kina baba ito mami ito soso ito uria ni nduĩtwo kenjira tiri ni gathoni waciarĩirwo haha gabarabara-inĩ ni waciarĩirwo haha no ni ngimenya kurererwo gwakwa ndemenyera o tũgĩikara Nairobi kaĩ guthomera cukuru wathomeire ku guthomera cukuru ndathomera kundu gwĩtwo Daniel Kumbuni Korogosho ati ndũĩ Daniel Kumbuni mwena wa Korogosho Daniel Kumbuni Kumbuni Korogosho ni ku wathomire primary school ni ku ndathomire primary school secondary ona kwa tu no ku ndambĩrĩria but later ngĩũka mwena wa Ruiru rĩu njũria atĩrĩrĩ ũkũrĩkia secondary kũ mwaka ũrĩkũ secondary ndarĩkire 2015 2015 rĩu rĩ njũrie rĩ mamu wanyu na baba wanyu ni yakũ mami ene wa Kiambu tondũ gũkũ nĩ kwa mũciĩ kwao Ruiru umĩte Gatundu no cũcũ itũ ningĩkora cũcũ itũ hĩndĩ arĩ muoyo cũcũ itũ ikaraga gũkũ Ruiru no baba itũ no akuma Nyahururu no nĩ ma separate nĩ waliachana nĩ mokire makĩhĩtania magĩ separate tũrĩa nini ma separate we nĩ ũkũmenya ma separate nĩ kũmenya nĩ ma separate tondũ nĩ ndirikanaga ndarĩ mũnini yes no ũkorwo na understanding akũmenya atĩrĩrĩ nĩ mahĩtania tondũ kwarĩ mbara nene yarĩ mbara nene mahĩtanirio kwĩ tuku mbara yarĩ nene mũno undu mami itu ni akwatemetwo hau ni akwatihitio kundu gutu yari mbara na baba wanyu agitema mamu wanyu gutu akimutihia gutu ndio kan kumutema amutemire but mimi nakumbuka ngata nikiwa kare wari miaka igana hindi iyo ndari munini ta because gesiria ni ndari kido class 1 ndari kido class 1 hindi ma separate maukire magitigana ma separate oku tuikaraga kundu gwetwo oku Korogosoi kundu gwetwo Kisumu ndogo hakuĩ na thoko ya Korogosho hau kuu niko twaikaraga ithuĩ tũrĩ anini mami mahĩtania gĩũka handũ oku Korogosho gĩũka handũ gwetwo High Ridge hau niho twambĩrĩirie mũtũrĩre twĩniĩ twari mami hĩndĩ yarĩ ni ndari kwari first born witũ ni second born na ga sister ka first born wanyu ni mwanake okay we niwe the first girl mimi ndo the first girl ni woru mathiage separate tugithiru tukiambiriria maisha ma gwikara nie na mam na baba ni twase matigana nake mamu wanyu nambia kwĩikaria ni twabi mami nambia kwĩikaria mami akeikaria aikaria yakiambiria wĩra wako akaruta mandathi light ndo light industry light akaruta mandathi light akororia matuka-inĩ tukona gĩa kuria haru mathenya aruta ucio niguo wĩra ũrarutaga na akahota gũtũtwara thukuru agaturĩhĩra no nĩ gwakinyire handũ maisha makĩritũha mũno akidecide no etu decide akiuga atĩrĩrĩ reke ndĩmũtware gĩcagi gũkũ rĩu Ruiru reke rĩu ndĩmũtware gĩcagi mũikarage na cũcũ tũgĩũka Ruiru tũgĩikara na cũcũ nĩ twaikarire almost 2 years na cũcũ na no mũgũthiĩ thukuru na no tũgũthiĩ thukuru cũcũ agĩũka tũgĩũka tũikaraga na cũcũ for those 2 years matheru agĩtuo nĩgetha kĩhote rĩrĩ gwĩbanga at least agatũma kĩndũ kĩnini gũkũ mũciĩ na kĩhote gwĩbanga tũgĩikara twaikaranga cũcũ akiuga atĩrĩrĩ na for late mamu wanyu ndĩrona ni support ũrĩa ni supportaga tene nĩ ndĩraigua tondũ hĩndĩ ĩyo at that time hĩndĩ ndĩ class hĩndĩ nĩtwoka nĩtwarĩho thukuru ndarĩ class 3 ndarĩho gũkũ thukuru cũcũ itũ nĩ ũndũ wa gũkorwo obvious cũcũ itũ nĩ weika rĩu wĩra ũrĩa maita maingĩ twarutaga nĩ wĩra wa kagoto kũhũra kagoto nĩko twathiana kũrĩa Kwale tukahũra Saturdays na Saturdays maita maingĩ tondũ Sunday no nginya tũngĩathire kanitha na hĩndĩ rĩu tutarĩ thukuru maita maingĩ twathia twahũra kagoto twathimia icio nicio maita maingĩ cũcũ atũrera nacio gwaikaraga na mabuti twathia arimo mabuti tũrĩ othe twathia kũrĩmia mũgũnda kaĩ Ruiru hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mĩgũnda nĩ kwarĩ na mĩgũnda bithio na gũtiakĩtwo rĩrĩa thaa ici gwakĩtwo ta thaa ici kĩrĩa hĩndĩ ĩyo gũkũ kwa opposite kamaki ciothe yarĩ makongo matheri so uko niko mau nimo mawira mare cũcũ rĩu atwĩraga lazima tutafanya juu nigetha tuone at least nĩithuĩ tukamũsupport rĩu hĩndĩ cũcũ onire ta anachoka akiona ta arekereire mamu wanyu agĩtwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ thaa ici mũkũbidi nyambe ndĩmũcokie kwĩ mamu wanyu tũgĩcoka mamu wanyu nĩ ekũmũiyĩra
mami to asa na ni gutwaro twatwaro no before tutwaritwo mami to niokite na kana nona mami to ni tuona runi ya kana kangi kahi ruma mtoto na mwaga isiria kuria gakiumite tondu ni magitigania na muthea waku obviously ndungamba gwiciria uguo tondu for once uhota gwiciria taringi ni macoka no tondu nona even though ningi we wi mwana ndubati ukorwo giciria maundu ta mau ni waganu tondu gwiciria kaundu ta kau ru mama akiuga tucoke agiturehe no my brother ndokire tondu brother akwa ari munene so brother akwa yagituo na cucu witu tuyukani na sister yakwa tukani na sister na we na kana kangi kanini na kwina kana kangi we ndwamenyete kana kaure getagwo kana kauwe ni brother yaku ndari togetagwo Wachira ure gakarika brother yaku getagwo Wachira karika brother ko torete bamwanye muritu dionete by the way dionete so okay no mwana okire na kana kare gathaka muno so obviously ona we mwana ni wendete twana of course ni joigwa ni ka brother you be happy brother I'll be happy so hederu twarikia ni mwacokio kuria kwa mathi twacokio kuria kwa mathi twacokio kwa mathi ni twathini twamukora no tutionire mundu uriku baba wa mwana kana ni muthi uria wa tene kana ni uyu tutiowe ithu tutiowe kana ni uria wa tene kana tutiowe ithu ni twikaranga mathi ni akorwo bado ni arathi shifarua mwana once twabire kuikara muciĩ before mathi abetonona once so davite kumira ati ni ndirarehe ciana athi amutwarire o rimwe ari tari surprise okay akiambire ru akiuga atiri reke ru mukwamba guikaranga muciĩ kamira ndibangite muthie thukuru nigetha muthie thukuru ru meta mege toro sister yakwa nona ni munini ru nini ndatigagirwo maundu mothe to nini ndio class 3 ndio de class 3 ru nini ndatigirwo kana nini ru gukoha ndio na gutiari ndaipa kwa ni tanga ni tutangari ndio ni gukoha tutangari guthambagia indo no tugaikara muciĩ twaikara muciĩ twaikarire muciĩ ihinda riraihu muno twaikarire almost 1 year kamira mathi ikarite wega ibangite wega agiuka agibanga wega agitutwara thukuru he guikaranga niguo baba wa mwana ukire ithe wa mwana uria hindi niguo wamenyire ti uria ungi no ungi kwina baba ungi na yuka na tukiambia guikara ni muku introduce ro no ucio ni mamu wanyu obvious ukiona mundu okite ona utari obvious no wase hedio gushire mami datu introduce dire tondu izo twamonire tukirware thabari ndari kwara arari thabari na mundu akienda tukiona ni ambiria guikara na ithui na magithiurire haria obvious na no ko appreciate for sure tondu nona atirira at least nitwagia baba turitaga tugeikara hedio ndari class 4 riu ni wacoka thukuru de class 4 twaikara fafa ri mwega no ndari mukiria ndari mugikuyu ari muithiramu so wanyu nake ari omugeria iyo ni ndoria so okay thini wa muturire witu obvious he maundu maria twambirie first gucenjia mekirire itu ni twacenjirie tondu for once ndendaga andu mekire mifuto so ni riu mwambie gwikira madera ona tindera muno noko ni nguo ndaihu na tigwira kunyita no ni nguo decent uikarage na we decent tondu nona issue ya ithu guthirimika augaga ni mundu kwiyendera ni from your heart ndamuforcaga mume from Christian to asa datu forcire tondu na mathino athia kanitha ona bado ona me hamwe yakire augaga atiriri angikorwo you have made no make the decision to gutweka mukiria ipande muithiramu we then onako wi mukristo we thia kanitha na then we hube wega ru ni twambia guikarania ni ali na ka hobbit ni taka mutugo au makore umaga kaga tuhagi turi othe mamu wanyu ciana ni gona mundu wau loving ekone na muhagire ni arokaga tuhagi no ri ungi ndamuhagagi ngwicira ni ona
ndingĩririkana rĩu nĩ ndona mũndũ wow loving nĩ amũhagi nyuothe okaga tũhagi aya oka akwo nĩ kũgũra kĩndũ ndokaga atĩ akambagua atĩ ũyũ nĩ mwana wakwa ti mwana wakwa tũikaranga second mwana ũngĩ wa fourth tutogumita fifth agĩũka namu anywa akĩgĩa agĩtuĩka akĩritũha no before atarituhĩte before atarituhĩte before atarituhĩte the class 5 to the class how 5 we no gonaga my father ni agĩire much interest muno na niĩ muno ni aranguhĩrĩria ile ni arakorwo much free na niĩ muno no ni gona ni uria tu ugo karunia tu anakupenda na wahag anapenda na ni hug tondu rimwe no kona ni akunjita akanjuria niki urenda niki utari urenda wikirwo atia niki ivo kukua so much close na mimi ngamwerethera nagagwikira nakanjikira hea abia kunjikira ni niguo gwikaraga niguo twagire katha kana gaitu ka gatano mathi arehe arehe hindi rĩu ni for me ni ndaingĩra tondũ no ndwa gũkorwo ni ngĩũka gĩcagi ni ndaripitire na bado ona kũrĩa ni ndaikara na 1 year na ukire muiritu munene hindi ngire muiritu munene for sure ngire muiritu munene because at that class ni ndahura nguo ciothe na ndatheragia na kũruga na kĩ maũndũ mothe ni ndekaga so ni ndakoragwo ka challenge karĩa gokire to ndirikana he muthenya ũmwe tondu nyumba yari single tutikara nyumba double tutikara nyumba single amai komori na nyumba kwa mathi so he muthenya umwe ndirikanaga ndathire bafu arikuo tori nie na my father single no ina bafu kana eja ni bafu eja okay runi ndathi bafu ni doka ngenda gucenje ngimukora nyumba kijira na subadilishe tu kuni kuna shida no obvious class 5 no obviously no ambia kuhitha njaga riu no ambia kuimenya ndambia kuhitha njaga yakwa aigiona Asha akajira kwani kuna shida na subadilishe na gona insist muno aigiona Asha ndifati gucenjeria haha ndoire nguo ciakwa ngĩcoka bafu ngĩcenjia ndacenjia tugithiaga ũguo ikinya handu tugithama nyumba yo ku twathama nyumba yo tugithi nyumba iki tondu nyumba ino twari at least ni kwari na ka gap tondu ithu twakomaga thina ni haria ndakomaga ndari fawe we gitanda kiao gitanda-inĩ tondu we ukiri mugima no wigue gucugucio tuko heru kuria twathamĩire ikorwo atiriri gitanda ki haha izo nizo mattress haha me iguru na nyumwe thi so menye gutire na kaga ka third bone gaka fifth bone kairetu kanini so obvious ni ndrakoma na sister yakwa na kahikaria ka brother gakwa na nie obvious mathi ndagiarekire sister yakwa athi okay akome haha turona guku ni rungu na gatiwe gukoma wega so ahota guthie rungu obvious we nwe mugima ni mugima so ni ngukoma haha no menye obvious gukoma haha gitanda-ini hithe obvious mujua muthuri ndakomaga rugito so menye muthuri the father haha na wewe haha thi ani ndi haha thi so ni twakoma rucini ni ndokira he kaundu kamwe ndonaga ndakoraga gakamakia rucini tondu ni ndakoraga nguo yakwa ya thiini guku nguo yakwa ya thiini guku ngarigwo atiriri wa nyate aguthire kenjukirire ndathi ndaiteithia ndariganwo ni gucokia nguo so undu ucio no andangire muno no obvious umenya atiriri ndi na reciria ria kuga atiriri reke muthe ndigakome wakoma ni wakoma ndakoma so kaundu kau ni kathire na mbere no ngaigwa atiriri ni tamuhe mundu kuhutagia nginya na kuu kiria-ini ndaigwa tahe mundu kuhutagia because obvious izo atumia ni tukona twi sensitive muno ni tuiguaga so ngauga hai karigwo Asia ni kunaenda aje kana ni kurota urarota kana niki ndirarota
no ni twathire guo for 1 year. Nyurera mamu wanyu what is happening? I cannot. Niki Tondu ariri ona ni mwenye ndiramenya niki kirathi na mbere. Kawako magatoro hana atia? Ngwicire ni ndiui ni ngwicire ndakoma tondu for sure we class 5 we nita mwana we venye umeshinda umecheza shule umechoka. So by the time unajia kila tu una ile thought ya kwani nini inaenda ito raiko na mwana asejagio de petro na ndokireri. So the class 6 no menya uri munene hindi yo ndi munene obvious ndi munene the class na guti mundu rashare nake gutiri mundu ona ungihota gushare atia ndungihota gushare tondu na nduramenya what is happening. The class 6 ye nidonire kaundu gaka hapana, what's going on, nigwenda kumenya what's going on niguo muthenya umwe na no ni njuga no ta Ngai arekire ngurumuke ngigwa obvious ngimuigwa mundu no obvious twikira nguo ndaihu ngigwa mundu ahumburanitie nguo kahora no ndiraigwa o kahora akinya haria kapanti kari ngigwa kapanti gako kagiikurukio nikio ngimunyita guoko ndamunyita guoko oi ngimenya ni obvious ndwanyita guoko oi ni ndamenyire ni no wakigwa guoko kwi hau iguru ethi kana ari gitandaini gi gitandaini mamu wanyu ko hindi yo gitandaini onake tondu hena kana gatagati kao ni okay so rushini gwakinya kwari muthenya watu nitwakoretwo twahinga thukuru ngimwira atiriri na jana nilikusikia na nitakusema kwa mama. Akijira sio ndo useme na kwani mimi naogopa na ukisema sintawafukuza kwangu mtaenda wapi, mkono wapi pa kuenda dero mkono hapi pa kuenda nani magiona tutiri na kundu kwa guthi tondu for once mami to ni mahitania na papa ito ni mahitania na papa ito na the class 5 ni tika ndi dathi gwetha papa ito so ni na sister yako we class 5 no athi gwetha papa wanyu tondu ndari kunene muno na ithwe no ni twathia one of my sister yake yake ndathia gwake muno so muthenya mwana atiria atiriri na Sunday mujitarishe kuje ni wapeleke kwa baba no abwera uguo auntie yaku ni runi auntie to ni sister ya papa tugethamba ni na sister yako tukimira tutende runa hindo ni class 5 tutenda twende tusalimie papa no yose no ri mukena ni muguthi kuona baba to mutimwiriga tugethie twathie tondu aikara kundu ngorofa-ini twathie hindi twambatire tu stairs ye twakinya murango wake you are real dad now tatu itwa kimira atiriri na airetu aku na me haha ni moka gukugeithia itutire hau murango-ini amiri atiriri no amarehe ukiguaga na matu maku no amarehe moka gwika atia ni macoke kuria kuria maumite ni ndie na bata nao kugi ni ndaiguire ni ndidikanaga feeling yo nginya muthio ndaiguire ngoro yakwa yarituha ole you are you dad akiuga ndari na bata nawe na ndangenda gukuona ndaiguire ngoro yakwa yarituha ole mwe na hindio ngenete pio excitement ya guthi kuona baba wanyu number 2 kwina tumaundu ragenda mwena uria so ni ndrenda at least ruhida ndaiguire ndire na bata nao ithu ni gucoka twacokire tunina sisi kuona mutia mugeithirie so ona kumuona tikana kumugeithia ona kumuona mugicoka riu kumuyani wanted so menye hekuto ya wanted obvious ru hedera dera master father menye mimi nitaambia mam na ajira tari utaambia mam endo mwambie no kimwambia ujue na wafukuza huku riu ugika mathabu kune muingatirwo muticoka gutina gwa guthie tigwa guthie so ni wikare hau na mathina na ndungitisa kwira mamu wanyu tondu first ni provider the father ni provide ni arari hanyumba ni aramuhe gya kuria so ndingemwira na ndungienda guteceka uria arenda mukateceke so kaundu kau gakiambiriria ukoro gakikiaga muno ni guthi na mbere ndagutiga ni ati areka kanjira ndajira ni ndakwira atiriri ngugia ni gwika atiriri mundu ucio aga nguo undu ikirita kidress kiraihu ukaigua mundu agikwambatiria nguo arikiaga kuruta gathuruari akathie guku
gukuhutia the private parts. Ko ni rigwa ikuhutia no ni ndiraigua riu maita mengi abindire ni utuku mugima ndiakomaga ndenda thayo niki tondu ariri wakoma ugwikora kathurari gekuria na ntahe mundu wikatia agukuhutagia na ndugira mamu wanyu na ndugiciana sister aku tondu sister aku ni munini urarega kwira mamu wanyu nigetha mutikaingatwo tondu ndingi obvious cucu wanyu cucu itu ego kuruiru ndungiru fe yo na hindi ndui na knowledge ire ya gwika atireke atireke njoe thimu ndimuhurire ndimwire okay ugithia ati ari thutha ucio ugithi uhangiona atiriri ai kaundu gaka ai akuhutagio muthenya ndako nona ingiaticire njage gukorwo ni ndireigua it will happen no weigua no ndeigua nona na ndigakome ukorwo wioni utuku mugima ko tangicenjia uke ukome mwena uyu ungi mwena uriku uti ukoma hau gitari-ini kiri uke mwena uyu ungi ciana ici ngirakoma ndungikoma mwena ucio ungi tondu arire gatagati ucio ni kana karia ni kahi karia kanini na mwena uringi ni sister yakwa na mami to ndendete sister yakwa komto gati ugukoma so ukumukora kurungu so obvious haha ni ho ni njagi we ni wari ndunga ni no ni njagirirwo gukoma haha okay riu abindika maita maingi njage gukoma njikare ndioni muthenya umwe one of my friend akinjira tiri tuthi thoko undu ari njagure tukuo tuthi thoko tugisagura tukuo ingiona mubuto meciria makwa makinjira gura mubuto uge ukaharuka yo tuko waharuka yo tuko ugakoma tonora mubuto agikangangana nugukorwo wigiguite uguo nugo ndekire ngigura mubuto ucio waendagio ciringi 30 mbeca ucio akwa kigurira kairitu gakigurira gikorwo ru maita maingi niguo ndirekira wari mubuto wa jeans ndekira ndarikia ukaigira kidera iguru ngigira kidera ugura ti uguo peke yake ngoya maita maingi izi kamba za kuanika nguo tutakwa tutumu muno tu nafunga kama mshipi kwa hiyo waist nigetha ndakone handu kanya ginya kuingiria ki guoko ukagatha pio so ndakomire nayo almost class 6 no wageragia no ageragia akaigua ni we munyite ru hau niho ndagirire thayo no na bado unagiuga ni ndagirire thayo tondu ni tumano nake obvious ni aremirwo pio tondu no obvious ndagioka te gukwira toa na ni utuku na maitugwe hau na mamie hau so ndagiahotire so ni ndathiagire uguo no challenge ire yari nene no ndu gukorwo njeko maita maingi no kuigwa atiri utuku kenda guthiga batakani guthuguma ungikarutania blood igakorwo ungikarutania wakora ni withugumiire no ndu wakwa hogo for 1 year njohaga uguo class 6 yothe ni ndonaga ni nda develop le thina wa blood yakwa yukorwo i much weak tondu maita maingi ni maria ndirahingiriria mathugumo nginya rucini justaki kufungua tena nishindwa kufunga venye nilikuwa nimefunga na kioro kija riu no gukora maita maingi no komire ona ni withugumiire na no ona obvious ndungimihura no mianike yume tondu no utuko no riuka ki no riuka nigetha weke atia ndimikire riu twathire uguo ngikora class 6 no mamu wanyu mutiari close nake undu mwaki mungia mami akoretwo ari so much busy ni muciari uria muciari hati handu mwina conversation nake naki ona ndari ikarathi tariki akaturia atiriri what are you going through are you people mko sawa he undu murigo mungienda gushare up nani no ndari na that time yene amuhege kuria eke maundu mau mangi muturire wiki ate guthi na mbere so the class 7 kugi muthenya umwe mami ni abangire thabari okiruiru kurora mamu wao na yukana twana twatigirwo ayukana twana tothe tugitigwo nie na sister yakwa na the father
tata witå ngä tå mä tata tondå mburoti ä yo nä twaikarire må no akiuga atä rä rä akenjä ra Gathoni Shiro aumä ra thukuru asa nä tå tokire tå tåma thukuru akenjä ra Gathoni Wanjiru oke akome gwakwa Wanjiru agä thiä agä koma kå na nä kä kä agiria we aigä å thiä å gakome gwake nä endete Wanjiru tondå nä tå rä tu å rä a twana andå maiguanaga so nä endete sister yakwa må no so nä ngä gä tigwo nyåmba niä na må thuri å yå baba wanyu baba witå ngågä å tukå å cio obviously nä njä kä rä te må buto na ngoha na må rä inyuä erä kå tå rä niä nake å tukå twagianire å tukå må gima akinjä ra toi å tårå anägamä ra citåi akanjita nä ndä retigä ra nä imba matikaigue tondå obviously nyåmba tå mburoti tå koragwo gaka next day barabu ciarä cia mabati rä u nä twagianire nginya handå å kona må ndå å cio no må thuri å kä ganana na må thuri na wä class 6 so ndå rä na hinya obviously akona nguvu kukuliko wewe no hä ndä ndonire nä akå ngä ria hinya nä guo nilipiga nduru neighbor wakwa akinjä ra Gathoni nini nikamwambia ni huyu aigua uguo acokire gitanda akinjä ra pana usiseme agitigana nani mami tokai hĩndĩ nĩ class 7 mami to marũirwo karanga ni nderire mama nafikiria nataka kuongea na wewe akijulia kai kuna thina kimera kuna shida pahali sawa mami and one thing I appreciate ni appreciate kama muthenya ucio tunetekeire tukiarie ni akuheire opportunity ya mwaranirie yeah na kimera mam onoguo ngoretwo ngigerera yeah mami ni aririre muno nadi no ndari ku hindi yo ndari ko ni akoretwo ma mami ni aririre muno akinjira na niki gitumi Gathoni uturite ukirite uguo ngimwira nuria ndiari na chance ya kota gukwira na bado no ndetigagira atiri tutikoime guku tuguthi gutecekera ku tutikoime guku tuguthi gutecekera ku so mami to ni amwetereire na mami ni undu wa marakara ni maruire nginya ni basi othe akuothe makimenya story iyo todo maro akimile nataka kunirepia mtoto umeshukini hivi ndio umeshukinifanyia mtoto na mathi muthenya ucio ni gwatuire matwa tugithama ku makihana ta ma separate mathi aithia getha nyumba kundu kungi agikuwa ciana ciake tugithi tugikara twathi twaikarai nio nikarire hinda tondu ndera mathi kwi kindu first time second time yothe ndokire that time niguo ndoka ndarwarira ulcers ndoka ngirwara ulcers gucire no kaundu kau nundu gukorwo ndikaigite muno thiini wakwa notiri na mutu ndirashia nayo ndokire ngirwara ulcers yari njuru muno tondu ni nginya kuringika ni ndaringikaga so ngikara nyumba riu niokaga kurora ciana ciake kana agatuma na kiria ciana ciake cikuria wakihana uguo ni ta mathi marenda gucoka no obvious mathi ndangimwitikiria okay kare ku guku so no marangagia ni athia kuri ari waikara gai mayuka magikiranira rigi magikiranira piu class 8 yothe magikiranira gika kigeranio na gikorwo for good luck ndiagire marks njuru tondu ndakinyite half tondu ndendete githomo muno and one thing nundu akwenda githomo ona thukuru ndathomaga ni ndari best in mathematics then was free piece inya ni ndaperformaga wega pio mathematics ni ndaperformaga pio so ni ndendete githomo na passion gika kigeranio max giona 256 no ndaikarire nyumba tondu at that time nimenya ni mahitania
mathi ndari aratuika match stable na ni hindi ni ndarikia thukuru ni bati gukorwo ngitwaro ki secondary ruri ndaikarire muno nyumba first time yothe ngikara nyumba na indo ndathiaga kiria ndari wa Catholic rucio ni ndathiaga service wathia mitha ndathiaga mitha ngathie sitagwo ushirikas ni ndathiaga jumuiya rude ogo first time yathira second time niguo ndambire ru guthiaga ni kwari na mahoya ma rucini ma kindu Tuesday ni ndamathiaga rude ndathiaga kuu he father wari kuu ni anyonaga akajuria tena na mbona wewe msichana na kuonanga kila siku kikuja hapa na hii unafaa kuwa shule no ni ndamuhiraga story uria kuona kimatariri ni ndi mucini undu wa gukorwo mathida yarona school fees yakwa ya kundihira no nikio ndi muci kejere lakini unaona aji nikamwambia atafanikiwa mambo itakuwa sawa ngikoro much patient akoro bado no aranyona akinyona almost mwezi akejira pana hebu fanya hivi enda utafuta shule ya karibu yenye iko na bei rahisi nijue venye nitakufanya before mam afanikiwe at least usikae kwa nyumba na kithigira mathematics kejira wao that's an opportunity no ngai akuhingurira ke murango kithigira thukuru ngimutwarira tamutwarira ke akiriha aikurihira father father kindihira wega muno ni amirihire yo second term akimiriha yothe to thukuru ndiari na goro muno no ni amirihire na kigurira all requirements ciothe akigura na gikira thukuru o hindi ndarikia kiria ndi second term hindi turathiru tari third term ona the second term ni kama inenda kuisha second term tukuru nyumba ni twari na thire munene turumatheni no ni maseparatire pio na muthuri uria runi obvious kuri ha nyumba na gutuhegea kuri na turi ciana inya to brother kwa ndari part of it egwa cucu wanyu cucu itu runi twari na thire almost mieri 3 tukihingirwo nyumba twahingirwo nyumba ikorwo bado o getirifoni kiu cucu itu akirwara arwara wikire matheke ona wega atiriri turu nyumba ino ni yahingwo gwika atia ni bahati njega ngikoro hekaire tukari kamurata gakwa muno twaiguanaga nako kari hagirwo with the same father ngimushare rap nake akijira thio ke gwitu wikarage ke gwitu tudo ndungigithi wikarage ruiro na thukuru no urafatara ke guthoma ngira mama murata wakwa atiratiriri thie njikarage kwao ni undu ona kari hagirwo with the same father tuikarage ke kijira ni sawa basi ni kubidi ni nyinoke gicagi mamu anyagithie gicagi mathie agithie gicagi agoka ruiro nigetha hote kurora cucu na ni ndigo ke ndigo ngithoma kitugithie na mbere ngirihirwo wega kiria form 2 akindihira first term wega aria first term second term kiona akikorwo ndari arariha father nuko ndathire kimuria teacher ni kuna teacher anauliza bado ujeka school fees kwa nini akijira nitalipa tu no daranyo kana kwena anything kikoro ni daikato todo ni daikato almost 1 week another gikara musi 1 week the other week githie kuria maikaraga ngithie okay teacher jikareta musi wiki ngima na teacher nona obvious obvious mebere kugira na uria syllabus irathi akijira tirire you know I've been paying for your school fees and sioni kama una appreciate kenya nafanya Kimera, I'm trying my best hata mimi na try and I'm trying hata unaona na try hata performance zangu na jaribu yangu yote na try sana at least ni kufurahisha kwa hizi performance usione ni kama si perform like it's not a matter of siongei kuhusu performance kidogo ndendire kumenya interest riu ri wewe form 2 ndukire muiritu munene hindi iyo obvious
obvious need to understand no however it's not about performance ningiri wende kumenya niki arenda ndenda kumenya atiriri niki giki kingerenda ni gwanjiria atiriri kuna kitu zaidi ya hiyo, kuna kitu zaidi ya performance, yeah. na lazima tu utafanya kama unataka tuendelee. Ni wamenya niki hindi yo we no amenyire niki urerwo ni meciria makuru ya ndambire ni ndambire ngihana ta ni ndirenda kumenya no first ndiambire kuhana ta weciria ni uguo arenda because no umenya video no aguthoke surprise neta ke surprise neguo okira kenjira for me to continue paying for your school fees no nginyo kome nani father Kimera he time digite shiri ni ndonire nduma muthenya ucio wothe na father no kurutagira mitha haria rocini no ni ndonire nduma muthenya wothe ngitukanirwo ngirigwo thieku once umenye kuria ndi ni kuheo heto wika ni kuheo heto gikaro ngarigwo ni kuingithi ngithi gwa babaito ni aturegire second father ungi nake nda ukuripu father uyu wa gatatu ri nake netia asari hey kai atumia mogeragira maundu ikai so oye ndonire first decision ira ndambire gwika ndonire Kenya pechoke home mucie goko Ruiru kisoka Ruiru ndacoka Ruiru oi ndokai ngicire njoke share na mam at least no doka kuge ndakorire sister yakwa thukuru yatige kuma hindi ya mokire Ruiru ndari athi thukuru turia tunini ona tutwi muci situation iri ikuria ona ndurabatara guthi kumera thina waku ona ugikinya ku wakora mathina maria mena mori ugakira ni gukira ndakirire ndarora mathina shosho ni muraru pio tondu shosho indo arorite ta nita depression ya muhurie pio tondu nita kuguruka pio so ora tamadi akacoka ta Wednesday na ndoe kuria ri na gutire mundu uyu kuria ru ni matinde makimwetha uyu kora ku mathina ni makanire biu niko kwihere ni wiki ati ru ni ucoke uthie kuri choke uku kuria kwa mwiritu uria choke ku mwiritu uria gikorwo nake gitirifo kiu ni atwarwo boarding ithio nake twararihirwo ni father uyu ni ararihwo kuza boarding twakinya form 2 agitwarwo boarding ni atwarwo boarding ni ngitugwo rude ngugine drastra go pio tondu deika tondu hindi atwari nake ni supportagwo nginya gya kuria tondu kuti ati no ria twehotete turi othe tutihotete turi othe because ona kwao ni kwari na challenge yari atiriri baba oi mama ndari wira baba wira uri arutaga athia right ku gwa keki ona kwa mandathi ku nona mandathi maria metagwo fujika mau metagwo fujika ni mwathiaga akana tari kuheo araheo agoka akendia 10 njuri atiri we mwiritu toru nake ahothomithagio ni father uyu ri ni wokire ukimwira father akwira ni ndiahotire kinya kumwira ndiahotire by the way ndiahotire kumwira so ni ndakirire na twari aingi twarihagirwo tondu arihagira ithuĩ twaingĩ muno aingi kinya boardings twari aingi muno so ni ndarikirwo anjirwo uguo niki na ndungihota kwaria because ugira u of course the ndungi muno mangigwitikio ona take ndungi muno mangitikio horo ucio ona ni aingi muno so ni ndacokire no ndarora situation kumita mingi umenye no ngira Ngai wacha tu nirudi kisoka kwi father ndigicoka ru ndacoka kwi muiretu uria ndacoka kwi muiretu uria ngicoka kwa father kijure have you decided Kenya nilikwambia ngimira bado sija decide na wege thina be na guikara mucii
Thina mbere na ginya rĩrĩa ũkandicide ginya rĩrĩa ũkandicide ũgoka we wa decide we wathi weciria ati ũguo we rĩ ũgagĩũka we no woka nani ngiuga nini iko nini siendi na sitaenda kwani lazima nisome ngoe ngiambia kũingĩrania na tũgurubu gĩtiga no hĩndĩ ndũrarĩhĩrwo thukuru second time yothe ndũrĩ thukuru ndĩ mũciĩ ukona murata wako akwĩra tũthiĩ na gũkũ gathoni tũgathiĩ tukagũra indo ciĩtagwo njamba tũka no cio mũgũka tugatinda tukĩrĩa the whole day walikia kũrĩa ũgagĩikũrũkia na kamnywaso ũgathiĩ mũciĩ wĩ soba kwakoma ũcureke ũkaroka ho gũkũ ũhetwo kũu hetwo tondũ obviously mire tũndarĩ kwa boarding na nyũmba ya nĩ arĩ nyũmba yake nĩ arĩ na room yake so ni ndathiaga ngatinda kwa mebeshte tugakĩrĩa mĩgũka tukanyua ngoka ngakoma no rĩmwe nĩ ndaikarire thĩ ngĩrigwo at least ni mani mo maisha ndĩrenda aca na rĩu ngwĩka atĩa ngiona atĩrĩrĩ tabidi wĩtĩkire njĩtĩkire ũrĩa nĩgetha kĩ father arenda ni ndarĩkĩthi gwake kĩmera rĩu nĩ ndĩtĩkira na it can happen egũgũtwara kũ o kũu nyũmba icio ciao kũu maikaraga itiga apart from kanitha matiko mahetwo kũndũ maikaraga kũu na tigo kũrĩpire nĩ wendaga yes ndũrĩ na option haha nĩ harĩ ndũrĩ option because no heo choice ile ciana icetha wĩtĩkĩre kana ũtigane na kĩ na thukuru nĩngiona ndige thukuru ndathi ndarora situation ũrĩa hana rĩngĩ nĩ ndeingĩrithia na maica maya ma kũnyua na kũrĩa mũgũka pana acha nirudi ni ndetĩkirire mũkĩranũrana mũndũ ũkwĩraga ũrĩguo mũgate wa Kristo thiũrĩ kũiga nĩguo rĩu ndonginya tũgĩtheke tũgũgĩka atĩ kai fusho maũndũ mama mũndũ mahĩtũka ũndũ ũngĩhota kũrĩra for sure because father nĩ egũkenwo nake na ũkena nake igua gatikũru nake igua tikũru hĩndĩ warĩ vanjo baithe ni ndiakoretwo hutĩtwo nĩ mũndũ ndiakoretwo hutĩtio nĩ mũndũ so igĩthiĩ akĩrĩha thukuru yani mũgũthiĩ rita rĩmwe kana mũikaikaranga kĩrĩho thukuru nĩ ũkũrara wararire ona ndiararire ndathire kĩhwainĩ kĩndũ thaa 2 thaa 3:30 thaa 4 ngĩinũka na ĩkumagaria nĩ arondo kumagario kũu obviously no menyekete kũu kwĩyomia ũthiĩte nĩ agwĩtaga babe tũtĩtwetano sa ngũgĩa ikorwo atĩrĩrĩ kwa tondũ obviously nĩ aramenya ndirĩ na kũndũ gwa kũrĩa everything ni ananifanyia ahead to rĩu mwakoma nake rita nĩ arĩhire school fees akĩmĩrĩha mũthenya ũyũ ũngĩ amĩrĩha wega mũno akĩmĩrĩha second time ndiakĩrĩte iti second time nĩ arĩha second time eko kau niko kamutindo rĩu njũria atĩrĩrĩ na ũmenye nĩ ũikarĩte almost tamu nja rĩu wathire tamu tu ĩgĩthira kana yahani ndathire tamu tu tairanda gũthira so nĩ akũmĩrĩha yothe ũgĩcoka thukuru kĩambĩrĩria gũthoma rĩngĩ rĩu kĩhana atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ gĩkaragwo abohorere tiga gũthiĩ kĩhenya wenda tu pole pole rĩu tamu tu ĩgĩthira wathi tamu 3 nĩ gũthiĩ kũmũtia mbeca tamu 3 ona rĩu tiga tũtigathiĩ tamu 3 ona nĩ ndirateng'era mũno we nĩ ũrateng'era it happen nĩ karangaga ũguo within 1 week agakũrĩra thimũ hello uko happy tarige ni mwahinga thukuru tutiahinga thukuru uko happy niko pale fulani then kuja ugathi mukalikania ukerwo ni nini hakuna ukamira sina pesa ya chakula ukaheo anyote ciragio ũhoro waku no ndũrĩ na otherwise ngũrĩinĩ yaku nũrĩkara nginya wĩ harĩa mitha-inĩ no araruta mitha
we haria mitha-ini we hau tu wiroreire akarikia mitha ukaria mkate wa bwana warikio kainuka acoka agakuria acoka ukario Jesu itu we ndi tugakenda muno twakuona twakinya ku iguru ndi tugakuria ciuria nyingi muno so ni akinyire handu form 3 ni ekuri term 2 ni ekuriha ona tunekenya form 3 term 2 ya kiria ya kiria ya form 2 riu yugaga ta wina relationship with a priest with form 2 it was nyandikienda no riu ino noyo njira iri ungiteithikira bas kwanyu mucii cucu wanyu ni murwaru ciana iria ingitirathoma mena thina muingi take bethe ona sister akwa aregeire thukuru ho nginya umuthi uyu riu weri option ile ati we niwe wina kautheri kanini bas mami twarona atiriri the only person with a light nie akona huwi gaka niko kana karia guthoma at least gaturute mathina-ini maya so obviously na ndungitisa guthikwira mamu wanyu tori mone njikara ngeuria koro ndarire mami tu ngusha mami tu angianjire tu we itabidi tu to nake ndari na option to ndake ndehota guthomithio ro nake ndari na hinya riu form 2 term 2 ni ukurikia term 2 ni ndathoma no ndia kurito ndamirikia tondu yari mutindo kindu giothe wenda wikirwo no nginya term 2 ekoro alafu eka atiri ndarihaga school fees yothe nayo ya second atigaie gathire ndagukugia nigetha uthie nigetha inde we waingatwo gathie nake akarikia nigetha rihe secondary ya day school eni ku no munanaga nginya gatagati-ini yes nginya hwaini ni ugwita nginya hwaini yo wita wakiuma thukuru te wa thukuru tari kurathie niwe ukuria obvious boma thukuru ni kwitu guthi tu kuria kwa kina muiretu uria na ni aramenya ndiyika so ni akuhuria thimu weko kamera de nyumba uka athia akirikirio kahe na ndagukuhe bia ciothe ona school fees yo ariha make sure ngiko school fees yo ni 3,000 akuriha akwamba kuriha 2,000 atiginya ici nya ni cia gukugiaga nigetha ukaririkana kwina balance wa na wathi ndukuheo ciothe ukaheo 2 ingi ngetha wikarage ugithiaga cio no mundu mugi wekithia ke we nigetha wikarage wikatia ugithiaga so to second term niguo nguria hindi yo ri murarumana ya huthira CD nduretigira tungituika pregnant ni anyonete ginya ni anjirite kuna vitu zingine zinatumia ngozi zinaitwa P2 riu we wanyu wa P2 mwarumana ukanyua okay na ukuhe ginya ngiri nigetha one ginya stage ho na sijio ni rere ne for sure yo ma 150 ni ndirikana gakinya mbei era 850 we gutigwo nacio cia kururia wiki iyo wiki ngima cia kuria na jarafu thukuru ndathoma gutiari raji so menye icio nicio gucibanga wega nigetha ndie sapa na ndicirie riu ta watuika kaka prostitute in your own world no menye prostitution ucio we ingirithia ni thina mwiritu uyu ungioka ri wa muririe ukimuria father atia ndiahotire tondu ni omire boarding akiremwo ni boarding agiuka mugithi nake tugiukara riu thothe we ni etagwo mari very free nake mari free kugo ni weciragirio ndu ni nake ni ndiahotire gwiciria tondu atutari thothe our daughters my daughters story our daughter na twari ingi by the way ngugitwari ingi tondu kwa ari mari secondary na kwi uria ahana ta eada ame adapt ye mwenyewe kikaire tukari hau kana tare aka adapt tondu mwiritu ucio are very bright very ndendete andu akwa natenda tu ajinga endaga andu aria bright na mathomo mipiu so gaka kage kahana tari kana gake ithu tonaga tondu agetaga my daughter ana indo ingi muno mako eta mwana wake no ari munene witu tondu by that time ni de form 2 gwiciria kido ari form 4 na ripanga ni ari Huruma Girls thukuru ya performaga wega muno so ucio nake mamu wao ari munyui wa njohi
So father ni wa provider nyumba, akamuri kila vitu mingi sana alikuwa anamfanyianga. So itho tonaga daughter. No itho the tugekenerera daughter no menye ni hakwa nini ni njue ti daughter. Amenyaga ndi? It's beyond daughter. Ni my babe. Ungimweta babe kono kienda. Ari kijana kana ari muthuri. Ari muthuri muniaru pio. By that time ni dona ari 40s. Okay. Riu ri no athi form 2. Ndathi form 2 second time. Ni kuretu akakagine ga ima secondary. Niko boarding nika. Murika nyumba imwe nako riu. Nyumba imwe. No amuraga ni weto ni father. Ona twathie rumu yo i o mundu ingiraga kivi yake ndetekagira tuingira mundu tondu we watwara mathina maku tudaje auga atiri nataka kuongea kidogo na mtu fulani ukaingira mukara we he undu ungesire no kwaria mali ungesiria so ni wathire na mbere the second time how kiria hakatagate ka midterm riu menye turari horo igie term 3 term 2 form term 3 term 3 ni guilty ekiambiriria kundiaga tondu ni ndarikia ni ndakorwo ni nyendete kuina nginya thaa ici napenda kuimba sana ngiingirithia na kwaya ya kanitha ni twainaga no tara ukiinira Ngai na after that unajua nini unaenda kufanya na bado utakuwa pale kwa kwaya ukiimba na ni waratongoria mitha haria ni aratongoria mitha guiltiness kiambagia kutiaga Ngai no I'm not doing the right thing toni twathia nginya chapel ya kanitha era mundu athia ruka hoya adoration chapel ni twendete muno mia murato cio wako ni twendete muno ni tweheaga time tugathi tukahoya no ndi haria ni ndaigua no hii kitu ni kama nitaisimamisha so guilty oni andire ekedia yakinya nona ya kule no urathi ukahiukio no ndathi toro school fees no ndenda guthoma no yakinya that term twemidi ni guta make decision gemera enough is enough ukimwira no ajita ngarega guthie ndoda gutamita ta maigana mweri no ngiathire akwe maita matatu unta wikire mweri mwe ajitaka guthie niguo ambire kunjuria na mbona siku hizi nakuita ukuje mimi ni kama nafikiria niachane na hii shule bedeni alipata surprise tado aligiro da make decision atia na niyo situations yakwa sina pali pa kukimbilia sina pali pa kwenda sina mtu anaweza nisomesha ndaikarire hĩndĩ ĩmwe nake kwa ikwira uguo ni agwita no athie ndamwira uguo na hĩndĩ no kuhiukio no angathia no ahura ndunga pio ndauga today ndio hata imefika hapo ndio mwisho ndinuka ekwarega kijita nigetha twarie kaga guthie obvious ndagiuka no ndiraiga to thukuru obvious thukuru ndathigaigatagwo tondu obvious ithia kwa ndariha school fees yothe ni make sure tiga balance nigetha utindo kigatagwo ngiuga sitaenda wacha nifukuzo ru ndaigatagwo muno na ni ngwicia that time yothe ndiathomire kuma hau midi ginya kigerani kia mwisho ndiagikire ya form 2 ya form 2 that time ndaikara mucie niguo mathia kiigwa story ni njikaraga mucie no mathida kumenya niki njikaraga mucie wira wakwa ni kurura niguo ahurire kijire ndio gututhia thukuru kimera ni mathedithia thukuru school fees na twire tumuire kimera ndari na bia nikio basi ndugiuke guku basi ugiikare guku kamira maundu kamira onete bia kimera ni kuka runie mwenyewe ni father mwenyewe ni ajitire kejira come this time is very serious nataka tukae chini tuongee mimi na wewe nikigithie tukiaraniria nake
twaraniria nake ngimwira atiriri mimi me decide acha tu shule ni kama ndachana juu mimi na feel tu roho yangu si uko sawa na feel too guilty kejira pana toni abire gwetigira tondona ata ndrenda gushare up story hiyo yetigira muno kejira fanya hivi mamako Jordan niko nasikia mamako alikuwa anasema uende urudi nyumbani enda nyumbani utafute shule nitalipa gioka mwana wali ndona getha thukuru na kiriha na mire hai au na mire hire wega muno tondu agurire uniform juu chini akigurira mafuku kire giothe kiari requirement yothe ya thukuru akimeka wega muno na akijeta na ajita ingiona ngani ajika wega ukigocokia guoko agwitari he undu guthira mbere ni obvious ukiura cokie guoko cokie guoko cokie guoko Washua gicokia guoko of course mundu agwikire wega ri na gutikindu na ni undu ukimenyerete arudisha mkono agurire mafuku mothe nginya ma revision ni itodirikanaga everything costed almost 30k na ndanogire riu mwarikia riu niguo we haindo no wa decide rio cokie guoko ni obvious ni agugwetia no kuheana tondu fashion ona urakiona ona we ni urona mundu ucio ni agutwarithia wega ni agutwarithia wega kiriha turu ziria gutwarithia wega kiriha ari hai second term the form 2 we form do no the form 3 ni da repeat tondu yani me repeat because dinathoma dinathoma wega form 2 dinathoma wega form 2 tondu obviously kwena guku gwikiria ku repeataga kwa hauthia wa uthi thukuru kuingatwo na andu so ni da repeat form 2 so form 2 ekoru ni ariha ni amire iyo first term yo guo wega second term hidio ni oimara kore nuoka guku mucii gwa coco wanyu ndoka rugwa coco itu rugwa coco itu nona iki happen litari mweri gya kijitari iki happen ki ogo tu wathi agwita kwira shule inaendelea vizuri keke na hakwira sasa kama kawaida tu ndugicokie guoko wacokia guoko tu na ugathi na mbere na muturire ru twikara thukuru nundu gukorwo ni ndaigua nyendete muno uhoro wa CU CA twamitaga CU tondu ndiari wa CA ni ndahana ta ndauma CA ndoka CU no wanogio ni uria tondu obvious ni ndona ni ndenda gucenjia kuria gutingenagia guku niguo ndirona tagwe twagwikwega ru hinde ciothe twi CU ni ndaigua andu acio maki worship wega muno na ngona uria mareiturura ngona anga ngai wa father tiwe ngai uria ukoragwo tu ngai waya agaya mena kau difference nene muno so kigira kuo itururage ngiuga reke njukage guku ngai turaga ya inde ndokire kuu ni ndagire much interest na CU ngakorwo at least ndiraigira make worship day hau ni jendete kuina so nilikuwa mara mingi napata pia na lead ngiririria ta ukorwo ta ndrenda kuhonoka no before honokete he muire twari classmate etagoreke tu ndemegwete etaguru Seduta alikuwa na worship unasikia nika umeguza Mungu iguru likaharuruka rirenye kuhoya na ngai arekaga akorwo isitha ko mbele yangu ama nyuma yangu na ndio bado ndathi wa father tukaliganirwo no racokia guoko so ngai arekaga akorwo almost mbele yangu ama nyuma yangu ni ndaigua kihoya nika kainama ngayuria na ngoro mundu uyu kihoyaga uyu because when I know akorona believe that gaida Mungu exist tondu kuringana na uri uraikara ukona ta hatari ngai tondu ukarigwa atiriri ngai angikorwo ekuo arehire kuhonokia handu ringi thie ndoma wa step father ndoka ringi ndagwirira ku
kwi mundu ungi trust muno mundu ungi trust muno koro Ngai ekuoye angiahonokire tari ndarakinya hau so ni ndahana ta si believe Mungu ndahana maisha mau ngiko kwe Ngai nyendeleni kama kuna Mungu because koro todonaga mundu ria fati gukoro a match example ni kuri Ngai nyucio no mwire tucio ni ahoyaga muno ni ahoyaga ni rimwe ni ndaikariro ngiriririe kiuga ni no ndiriririe kuhonoka naweza taka kujua Mungu anduta huyu naweza taka kumjua na ndahonokeire ndi high school ndi form 2 that time no toka ndahonoka na hindi ndahonokire gikoro ru ni gain much interest na cio no racokia guoko asa no amba kugura ndunga ni ndamba bio ni ndatwa itwa ria ngoro yakwa na toikaraga obviously no ukiingira kindu ungiririria kumenya kindu uingiraga wi wothe uingagira wi wothe na ngoro yaku na ki na ngoro yaku na meciria yaku na mwiri na ni mwagia ndugu nake duta ni twagia ndugu tondu maita maingi ni tugukora tugithie ciu twi nake ni mugubanga nginya ma fasting na ki ni ndeingirithia horo wa ndimo ni twaikaraga rimwe tugeka fasting ya airetu atano ndiho na indo tugeka fasting ya gwika atiriri sai peke yake kugi wiki ngima in the 6 waumira thukuru 6 ukanywa sai gakombe nuthu na toast igiri cia mukate mpaka 6 to another 6 so text father kimwira atiriri nie pande yangu nimeamua kuchange maisha yangu nitahonoka na aya ni ukumashira mari uragerera alright ona mathedi kumushira ona mathedi mu secretive muno but sai hata sai nimeimprove funny enough nimeimprove na rate kubwa sana dina share nao nini mwenye datu amatu na ndamwandikira te message ndamira atiriri na thimu yao ya kondari na thimu ya kugurira gathimu kathimu kari kega muno ka Samsung ka turi kari gathimu kega muno ndamwandikira message na mwira atiriri ni from today I have made a new decision. Hakuna siku utainiita nikuje na nimekuwa nikifeel like nimelipia hii shule hii masomo for long na uchungu mingi sana na for me nimedecide hapo pale umenifikisha asante sana nimeokoka na nimeokoka na huu Mungu mwenye nataka kuanza kumtumikia atanisaidia hapo pengine thank you kwa ile kidogo yenye umenisaidia na ugo nego tatumire message na tasokiye message yo na get delete namba yake urihirwo no school form 3 yes. Umenye da make decision itakumenya tiriri obviously ona hedio bado ona hedio dra make decision yo mathida na uhoti wa kuriha thukuru yo hana da make one of the biggest decision and stupid in a way and stupid in a way very true and stupid in a way but at the wrong time no Ngai ni ari kumenyore guto ngatiriri na ngoro yakwa my God will provide toru Ngai ni mwitikirie muno riu ni ndimwitikirie riu ni ndira Ngai mimi na kubelieve na kutumainia na najua utanitendea kitigana na ngoro ucio ngoyereke ngwire nita ndahingurire another door kuingata guo thukuru ni skulu ibuku rigiuka uria kuingatana ritwa riakwa riari ya mbere bakathoni toka nje school fees no aingira form 3 riu ru hedio ru hedio ndaingira form 3 kuingata guo ru ni kuingata guo province nduri second third term do ndamirihire ndina thiri wa third term second term niyo di form 3 kuingata na bado no ndiretekia Ngai wakwa na kindu fani I have never been tempted kunyitana bau kumuhurira we form do no atige second term na we no ingira kihonoko-ini no ambiriria Ngai ni aroka ni eguka aukirire ki kaigata ni kuigatwo no uramwitikia pio aya ngino mura fast nao no tureka fasting ndio ndarigenda igira pefa kanitha
no ndĩralindi kanitha praise and worship Sunday ndiagaga kuhuko watoro makesha tunaenda kathie kukurĩrĩra Ngai wakwa Mungu kuja ndaigatwo wega second term first term second term kuingatwo nginyire handũ ngikara muciĩ tondũ for sure ndina thire wa form 2 that term na form 3 first term ino ni second term na no ndĩrehinga yo first review pio Rũĩ mũthenya ũmwe tũkĩarangagia na mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ tũkoragwo na guka rĩu nĩ uncle obviously nĩ uncle yake tũkoragwo na uncle witũ etagwo guka Kĩmeimiai njũmwarĩrie akorwo na ndananjĩra nĩ kwaria twaragia kiuga pia akoragwo gũkũ Thĩka aruta wĩra kũu kũndũ gwetagwo kwĩ building etagwo Archive nĩ Archive Arcade Thĩka kwa Pan African Insurance nĩ kwarutaga wĩra kira mama no ndeithie na namba yake kijira nikorwo nayo sawa ngiha namba ngimera kanitha gwe Sunday kioka ngikara thĩ kumwandĩkĩra message kimera ni ndi mwana wa ng'ania na njikarĩte nyũmba no ndwa school fees na school fees yakwa balance tad obvious balance yo yari yakinyagia almost 16 ngimwandĩkĩra message yari taipu no ni ndĩgũtaga gũkinya mũico na sitaki kugift na bata na gĩthomo gĩkĩ ndacokire message mũthenya ũcio ngĩthiĩ thukuru ngĩthoma Monday Tuesday Wednesday rĩngĩ ngĩingatwo ngĩcoka mũciĩ ndacoka mũciĩ ngĩmũhũrĩra kĩnyitĩra kĩnjĩra ndĩ meeting eterera nĩngũkũhũrĩra ikaranga kĩhũrĩra nĩguo anjũririe wĩ mwana wa ng'ania ngĩmwerethera nginya akinyita kĩnjĩra rũtha ici tũgwĩka atĩ tũthiĩ na mbia ici ciothe tũrĩrĩhaga kahora kugi hau nĩho Ngai wakwa okĩire thukuru fees ĩkĩrĩhagwo o kahora ĩkĩambagia ĩkĩrĩhagwo kahora kathia thukuru akarĩha nini ngatwara sisi gatwaro akarĩha nini ngatwarwo ngĩthoma ũguo nginya form 4 nĩ ũkũrĩkia na father no atigana nake ndatigana nake ndekira wĩtĩkio wakwa na Ngai ekatia agũtũmĩra mũndũ twakinya form 4 ni ona ngũcene kĩgĩa ka challenge tondũ nĩ anjĩrire thaa ici mũndũ tĩmega ũguo so akinya form 4 second term ndarĩhire no icio ingĩ nĩ akirigĩte wega so ngĩkorwo ndaingatĩrwo second term o haha gacagacaga-inĩ gaka no tũreka fasting mahoya-inĩ nĩ ũrikire rĩu nĩ wambirie kũhoya pio kuge pio na stick na huyu Mungu liwe liwalo hapa si banduki o kuria rigutwara o kuria renda kunyumiriria mimi niko hapo to second term form 4 second term ru hawe one of my tokorto de bado ntoigira fasting one ari desk mate twikaraga nake niko ka performaga wega class-inĩ niko ka tutongoragia na niko kari kanini so thukuru yake nĩ arĩhĩtwo school fees yake nĩ arĩhĩtwo ĩgakĩria na 8,000 igũrũ hĩndĩ ndĩ mũciĩ ndarĩ mũciĩ hĩndĩ nĩ ũndũ wa kũingatwo orio na ntwari aratatũ ndathiaga nginya kwao orio atĩrĩrĩ mamu akĩmũrĩ na sasa na habs naonanga tu mara mingi unaniambianga nafukuzwe na si hii pesa tuweke kwa school fees yake akimera mam tufanye hivyo badala ipotele shule tufanye hivyo tondũ yeye nikathomithagio ni shirika ya muthomithagia school fees yako ikiriho na kuhurira niko kagurire mami tuthi makijira ambia rahaba kuja shule school fees yake melipwa ugo niko ndathire next time rigi ndathi thukuru basa rigi koroyo kana na mami to kubeni oete akaihuria na faulu ikanipeleka second term na third term form 4 kirikia thukuru ningirikia thukuru ndarikirie thukuru na thire wa ngiri tu nugo Ngai wakwa okire na father tukirikania nake hau no twikaraga na one of my friend tukiarangagie tondokire tukaongea akijira tukua peke yako hata mimi nilikuwa tu hivyo oria ndaikaraga kwao onake ni anuragwo oria ndaikaraga kwao kare tukare kangi ni wakoririe gare maikara nako itu urakuraga oria ndaikaraga kwao niko gakuhire ona kugathia gwi fathoro uguo
Kaibatha ucio mũru atia uguo niguo kwathiaga na ngemuria na mbona uko niambia hata mimi nilishindwa venye naweza kuambia hata mimi riu ri form 4 gucoka uthie na kuri mwana itu ni ndarikia thukuru wega ndarikia ndaikaranga na kihonoko uri onakio okay ndaikaranga tukionana na mwanake tugituma ndugu twatuma ndugu ni ndugu ngwiciria tondũ ndaona mũndũ wa kũnyenda tũrona relationship ĩrĩa ndakorwo nayo nĩ ĩrĩkũ so nĩ ndamwendire mũno nĩ mũhonoku we mwanake arĩ mũhonoku ona nĩ mũhonoku nikithingi nikajipata niko huko mukikania ndikuhikania to ni ndihani atari kuhikania to ni ndathire kumucerera ndamucerera ruhinde bohorere tiga gutengera riu ri ni mwana na mwanake ni twamenyana na mwanake ona before tumenyanite twamenyana na Ruiru no twamenyana Ruiru twamenyana Ruiru no ndroka kugeithia kairetu karia kabeshte gakwa turu ni twatuika mabeshte ru for me dona it's beyond beshte turu mundu muikaranite donaga ta sister yako na thaici tono ta sister yakwa so ni ndathia kumucira ru mwana kai moni ajoriria atirire ndreshiria kuiga ka biashara ni ku kwa biashara ungiona kaige peak wega kimira atirire uka koni kimutwara kule twaikaraga nona uka tugithie tothi na kaiga biashara aiga biashara ikorwo ni atuika busy muno kamuhurira ngarigo ni ke busy ugo kajira mate busy no ni customer keke angiuga acare Kevin nyone ni ke much busy ugo na ngiroraga ka biashara iri ho na ngiroraga one of my friend toro obvious for me ari ta sister na mami to amwe ona ciana citu mamenya gucio ta sister witungi githie twathie hau ndathiaga mutaithiriria ugo kumutaithira ningi kora ngade ithini anga ni ta ndahika ona fasting cia kuru ningi no wagwa bas no kugwa no ndagwa ho ni ukuhikia ndiambire kuhana ta hikia no ni murarumana obvious ukendire mundu na roye kuu we gwake ni ukire gwake so twaikara ngai tugikara nyumba imwe mahoya ni wambire gutiga ningi ngamba gutiga mahoya ringi ngamba gutiga mahoya ni ndoya mundu tugigikara tugikara mwaka wa mbere tari ginya ndwara kwao kana kanyonithania na mundu wao wahika obvious nitakuhika mwaka wa mbere wa kerĩ rĩngĩ ndira conceive tado nderago obvious ogo ungeshare tado ni drona atiriri na mbona ataki kunipeleka kwao to ndamuica kamera ndukindware kwanyu to ni hakwa ni ndwire matua ni wahika ri ni ndi hakwa ndatua matua ni ndahika ni mimi nimeoleka no yeye misiju kama amekuoa amenioa because ndio itadu fusho ukora mundu muikarite nake mwaka the first year the second year mundu should have gutwara ginya kwao ai kirigwo what's going on kikara mwaka wa gatatu nira conceive hideo ndira conceive obvious ara toko mara kijira ndwifange wihure ndunga mwana itu ndugakora haha gotigwo haha no kefanga wefange hapa pajui itakulamba ukicheza nayo so no turaikara mwanake niki na muraika ta muthuri na mutumia nyumba no ndirathi kanitha na muri sawa nake no turi sawa nake no ndirathi kanitha ni twaikaragira tukiigana muno tukamuria gitumi giki utendaga kundwara kwani niki kwani utakanye kunipeleka kwenu ndajirire gitumi ajiria atire wehorera maundu matikiega atia mutu akimbiriangi vitu maundu mothe mathi yake kahora ikihorera
ndahorera ndiramurugira ni ramuhorera nguo na muikari na indo ciothe ni ugithamire wayuka guku ngioka rugio na tirire kana ni ugo itarenda kumuciarira ni ko thina tangera na mundu tari serious na maisha yugai ugikwamura ndunga ngikwamura ndakwamura ndio ngeikara muno conceive ndaikarire akĩamba kũnjĩra ndũkamakĩona waga gũciara no kũhikania ũmenye no ngahikania na waga gũciara nĩ ngahikania tondũ ndingĩikara na mũtumia ũtarĩ mwana ũndũ ũcio no ambe kũnjĩkĩra kĩeha kanjĩra nĩ ko no enda gũtwara gwitũ no nginya ũnjiarĩre tondũ ndingĩenda ngũtware ũcoke ũtinde kũu na huna mtoto tondũ nĩ ũmenye waga nĩngeka atĩa no nginya ngahikania gikira mwathani rugi yuke gwiciria ngane hitetie haha gwiciria haha ni hitetie ruki ngiamba kuhoya mahoya makureka gira mwathani nisamehe junona ni kama nilikukosea ndio maana unanipunish ngigira ringi mahoya-ini tondu maundu wakwa mangiakorio me muru ni the only place I know mahoya ni mahoya gikorwo ni ndirahoya muno ni ndirathi kesha muno ni ndirehinga nigetha at least Ngai akuigwe ajiguo nginyita da conceive we kuge orire na mweri umwe kiambiriria ku sport ya sport githi thibitari ndathire thibitari gwikindu Friday githi thibitari na mimi ndari ani introduce kwe mundu uriku kana uriku na mamito ni aranjuria igatho ni kuhika wahikire kana no kwiyururia no kera mamito tiriri mamito ni amenyaga kamera ni hikite ni ria gutwara ko obvious ndari andwara ko kiu ni kihiko katho ni kiu ni kihiko ana yokora ndurashika ani gonasha kona kadirashika no ringi ni ndiretigira ni ndigo ndimwendete excess so ndigiuma da conceive nabia go sport mweri wa sport ngithi thibitari ngiheo ndawa ikiana ta ya tiga Saturday ngithi kanitha uria ndamenyerete ngithi kanitha ndoma kanitha ngioka mucii sport yo ikorwo riu ni nene ni ku bleed riu bleed rusini niguo ndokirire rusini ngithi gicoka thibitari makinjira we uria turakuona tutingiguteithia no tugutumire Kiambu thibitari ngimwingira mwanake nderwa atiriri o niwo nderwa kinjira atiriri basi we ndukiguthuke Kiambu ngigithie o hindi thiete ngikora na muratu ungi wakwa kinjira ngimwira uria kuhana kinjira acha nikupeleke tugithie ahete ogiri twathie ahete ngimutuhura thimu itongirwo te ndero thie hurwo mbica nigetha mamenye thina niki gitumwo scan kithi kihurwo mbica ndahurwo mbica kiriko ni yumite itigirite as in imeshatoka kuna kusave na save the only thing inaweza fanywa ni kuoshwa ni uthambirio ri guge ndaiguire disappointed ndaririkana uria hoete this is the only hope giki ni kihiko ringi tita kihiko gikorwo much confused ngira ndagitari acio makenjira atiriri na wezi home lazima ulale so kama uko umejipanga jipange piga simu utumie pesa ya kuadmitiwa ndiahurire thimu nikuinuka ndainukire tondu ni ndaigua for once hope iria ndirari nayo imekatika kishoka ngimuhe story akijira sasa umerudi kufanya nini na ungeniambia nikutumie pesa uko admitted Masema tu nikuja nikuambie the following day morning akihelpia githina wa ndathi deika tondu obvious ndire nakulu ya guthambio ni gwikwa atia yo ina idea ndiare ndecire guthambio taringi ni guthio heo tutawa unywe uso chokita itwarire deika ndakinya kuu we tondu obvious ni kwari na fairo yari hingure
Daktari majuri umekuja na nani? Kimera nimekuja peke yangu na bag. Tondu ciita ringi ni guthambio ukome kuu unyu tutawa ho ni uko atia? So okay, umekuja peke yako. Uko peke yako? Niko peke yangu. Hakuna mtu amekuleta? Hapana. Kuna mtu amenileta, niko peke yangu. Kikiro ingia room. Kikira room. Kugidathi ndakora room uri hana kikirigwo atiriri wa guthambi uko kari ki guko ke andu mathambagio me guku iguru kiro ya hembe iguru ke haba iguru ndagitari makiikira marieri ndagitari na nurse kugi niti ndaigwo ria ndaigire kiro hingura maguru wega hinguru kanyama kahana 5 ikaingizwa na keje kiana no na syringe na syringe mundu agusagia ndawa kinene nikio mundu athabagio nakio nike ugebu gugindaiwire ruo reke ndire ni ndaigire ruo itakariganirwo muturire-ini wakwa na bado menye ndiyika na ndire ndatwarwo kuri curia na matiui ona gutire mundu ungira ona munyu ndungihota kumwira story te yo atiriri ni wathi na B tondu once mathini ni karieta riu ni nta kurekereria riu tondu nduraigua we ngwirite ukanika kwira giki ti kihiko na nduraigua ni ndegire mimi nimekwama hapa stoki kugi ndarikia guthambio ngiru ndurale pale kithiki koma wardini kugi ni ndaigire ndemena tondu once ni ndirageria ku give one of the best tundirenda kurekereria kihiko giki tondu ngona atiriri gitumi kiria ni ngereire ruo ruria wothe ngereire ni gukorwo mami itu ni ku give up ire na kihiko giake awe ndwenda ku give up ni ndirenda ku give up na giakwa ngona atiriri maundu maya mothe ngereire korwo mathi ndamikire that was decision ya kwiherera ugikarite wega riu gucoka wiki atia riu ni ngucoka hone muthu ni ukakora thibitari asa ndokire wekeria thiku cigana ona ndikarire thiku ucio no muthenya ucio ugikinya kindu 6 no tanga itu ngai akihe strength na ruo ruria rukiherera piu na nikakuwa niko na nguvu makijirukeza kutembea kambia nteza ningi gikiinukira ni guthi kumwira uria guthire ni guthi kumwira na njire pole ndugake maumetago maisha no mundu mwega we ti moru ndai na bunjo nawe hapana no ikara wega na ndaikara wega wikara uguo twikara uguo nginyita nda igi ndanyita nda igi ikindwarithia wega na kihota gu conceive kana gakahi twaikara wega no hagwa gutwarwo muci bado nduratwarwo na wina mwana Huri mwuri muthenya mutamuriria atiriri tariki muno utakanyo kunipeleka kwinyu kwani unakuwa umeoa na usemangi umeoa kijani ndiko hikanitie no rida da conceive ni darwarire muno pneumonia tondu haria torutagira wira kwiho muno so sister yake akijira uka ikarage kwaku ngamenya sister yake riu sister yake na gitumi menya sister yake kugie nini ndetorire gwe sister yake nona ni doi sister yake ndathi ndira sister yake atiriri ni undi muthairite andu are kwa gicagini arigire sister yake akamurina niki ndutware sister mwana yake akamira ai bado angoje riu githi gwake githi gwake na tugikara na ni muka sister yake ni okaga gwaku ni okaga gwakwa sister yake ni aria kana akanjirira riu hindi ya mamu wao aiguire ndikugue tondu ndari etekira kuga ati ni ahikanitie no ni mamenya mwana ni mucia mamu wao ni okire na mwana ukumutua u baba wao tondu gwakoretwo hindi ndaciara mwana wakwa ngithie kumu within baba ahurukire mweri wa 3 2020 na ni ndaia mwana mweri wa 4 2020 we ni wathi mathi kwa baba wao ndiathire to ndari murito bia ona ngithie ko na nduri wa introduce no we ni athire no ni akwira baba wao ni akuite ndamenyire wewe na ndeto njingi muno we ndamenyire bethe ndamenyire wega muno
so mwana agioka mamwa niokire mamwa my husband to no nieguka igwe ndwa ciaro nieguka na eni ni akugurana ni agukena muno tondu wese nona muthuri ni ahuruka na ni ndakimuriukia ni agukena muno so nuto twikarire ni ndokire gutwarwo kwa mwana wako ena mieri kenda ndokire gutwarwo kwao ndatwarwo kwao ngimenya andu ao wega na tumeishi vizuri no challenges ile okireru maita maingi koretwo maita maingi kihiko-ine ni gukorwo nwakinyire handu kona atiriri nurenda guthukuma at least tunona ndarakuho even thiete ndarakota ni muraheo gya kule ni arariha nyumba no wende kwirutira wira no wende kwirutira wira tondu nurageria atiriri ni ndirahurana na kindu kiretwa ndirahurana na riri ndienda guikara nyumba tondu kona atiriri mamu itu korwo ni arutaga wira ndangiatesekire uguo tutingiatesekire ithui tondu korwo ni ari match stable tutingiagereire ruo ruria ni ndagere tondu na korwo ari match stable kihiko kireme ni angiahotire guthomithia wega primary ahe maisha mega secondary nginya thome nginya college riu hara ni mwambia kugia ni mamwira kuigire wira ni arega no ona kiria ona bado itana kinya ha wira ni ndiriragiria muno ni njoe gukira ndiriragiria muno kumenya maundu mangi at least weavings k maundu ta mau ru bahati njega oguko ria ndeheire secondary ni ndamwirite na akandihira so ni ndari na knowledge ya njuire muno ngamira atiriri ni ndenda guthia gwithukumira nimi nimechoka kukaa kwa nyumba akaregaga so ni twagiana nake ihinda riraihu muno iguru ria wira tondu ndonaga rimwe muciari ukarora kona atiriri mamu anywe kwao nginya theci mamitu ikara no wende kumuteithia no nyende nyitirire muciari ucio at least ndimuhege ikaro tondu menye wese kuria giikaro giake ni gutire o ni mokire makihitania ona kiguciria doi family ya my stepfather damui amuyo we peke yake na rege ma cousins ruri ndendiragiria gukorwo atiriri nataka at least you work hard he mamu itu giikaro na muthuri wageria kumwira uguo ni aregire mwiguye ni twahitanagia ngapaki ngathi mucii no ndathi mucii na mwana ndathi mucii na ngakua kana gakwa no ndathi mucii ndaikara ukinya kuu gakwa ndikuo kuhiu biu ukona atiriri for sure ndigiriria ringi kuhe mwana wakwa maisha maria ni njikarite ugacoka no ndio bado no angathitie wira si sahi we kwanza lea kabisa ni tumeishi kusumbuana no nigwakinyire handu ngigia bado kana kangi the second born kairetu ndagia kairetu ogo tukigianaga tutwagianaga gutiri kindu kigituturite tugianite ni kiugo tukimwe ni kiugo wira ni ndenda wira wakwa because I want to be independent ni ndenda at least ku break maisha magwikara ati heagwo tondu for once tiraigana obviously kurihirwo nyumba uheo ya kuria na maundu mangi magugekate uikara hau weterere so maita maingi ni makora maita maingi ni maria ndaturajuraga ngoya nguo ciakwa kainuka ngaikara mucii rigi kona ngeza not doing the right thing gacoka rigi ngaikara rigi kona rigi ni twahitania tondu tukuhitania kiugo riri nataka sina ni wacha nifanye kazi uwedi ngona hapana so ni tumeishi kusumbuana no nafurahia Mungu because arokire gwetikira tutawira chuzi unetikirite koroka tutawira rimwe no kuigwa rimwe ni arakara kwa kinya wira ni ndirona ta ukona rimwe ni arahiukirio no ngagiria kumuhoreria kamera hapana wacha tunifanye kazi tondu nguge ni njuga ni pande yangu ni ndikienda kurera ciana ciakwa ndijika ni kuri challenges nyingi muno cia mutumia single tondu mutumia single kiria ni ndonire mutumia single akorana na mundu endwo ndeciragia uhoro wa ciana ciake and this is the fact tondu menye mundu cio akoretwo lonely rumenya ni aretha handu at least niona handu agithi aka embrace akonio wendo
so mundu ucio athiaga kuu wothe akariganirwo ciana ciake mami tuhende onire mundu the step father mundu athire akiheana wothe akiriganirwo ithuĩ ciana ciake ruge garora maica mangu gatiriri ndingĩenda kurera twana twakwa ndĩika riu thaa ici nĩraruta wĩra na mũrĩ na mũthuri waku wega Ngai amũrathime mũno nake tondũ rĩu nĩkiuge angĩkorwo nona ndagũteire ndasa wĩkĩte kĩiko-inĩ mĩaka igana 7 years nĩyo story nĩ yothe wahe ngũcire ona ndarĩ aigua no nĩ ndĩ ndamũhutiria stepfather tondũ stepfather no kaga hau wĩra-inĩ hau tũrutaga wĩra-inĩ kamĩra nĩ mũthuri ũyũ niko rĩakwa nĩ njigua inamĩte ndaririkana maũndũ marĩa anangereria no ngehe oguo tu kumuhe tu no ndamuhe much to details ndoi. Do you think you have any problem with the story no? Me, I don't have any problem. The story is yours. The story is mine. Ninigereire maica mau na the reason why gukorwo njuke njorie ni gukorwo atiriri ngugi apart from me ciana nyingi hena ciana ingi iragerera maundu ta mau ata sahi nie ndi muira wa mwana njui atwikira affected HIV ni stepfather wake. They is in HIV positive. Ngoja. Na mwana ucio ni gwitikira guka kwiturura harini. Ngĩigua ruo rũingĩ mũno. Tũndaririkana tũrona ni ndari okay. Wari hau guo ni Ngai wa gutharire. No Ngai wa tharire. So aciari aingĩ kĩrĩa mareka na ti ũru by the way. Mutumia single mother for sure ti ũru kwendwo. Ni wega kwendwo ni mũndũ nĩ endwo. Batirikana ciana ciaku. Kirikana ciana ciaku. Have time with those kids. Muna mundu ucio ngĩuka kuonia wendo kana agwĩkĩre maũndũ marĩa mothe angĩgwĩkĩrĩra. Taigaga ciana ciaku the first priority. First priority ikoragwo ciana ciaku. Ukenda kumenya atiriri oguo muratwarana nake ciana icio nacio. Ni iratwarana nake oguo. You are right. Nigetha ukahota gukorwo close na ciana ciaku cigakuhota gũkũiturũra harĩ we nawe ona ũkĩendaga mũndũ ukahota kumenya atiriri na ciana ciakwa ciĩke sie safe. No tiga gũthiĩ tondũ nĩ wonio wendo nĩ wonio ikeno nĩ wonio kĩ ũkarigana nĩ ciana ciaku. Nguo nĩ ciana nyingĩ mũno thaa ici as we speak. Tondũ obvious kile twekire ihiko nyingĩ ihiko cina challenges. Okotarige ona ugutuka single by the tihoru. Sindio because sometimes it happens ni happening ya kora tarire mundu cio tikwenda ndire muthuri ni gukua kuire. Itogo tondu mimi my father later ni apasire. No na gĩuka ko pass what happened kire gatomira ni kurora arwarire mũrimũ ũyũ mũnene. Na mundu ũrĩa watomira rware ni mutumia ũrĩa ahikirie. No ona hĩndĩ ndathire gĩcagi tondũ later ni njiraga ngĩthiĩ gĩcagi. Susu itu ni nyonaga ni ari bitterness muno nene na mami witu. The mother susu papa torona taro amutigire ni getha arware bas. So menye obvious korea ono hari ungenda guthie ati ndungikorwo match no korwo welcomed tondu wi waku no na bas agikuona ni ona akironda kireko kiu tondu ugatire korwo mamu wanyu ndathire Udangiakuire mwana wakwa kireke agire moyo kinyo muthi uyu no kona for sure it's fact no kona nema it's true ndo hena point you're very oguturiga netiriri because I know most of the people that watch us ne kuriginya na single mothers matuonaga mundu ikone arakwenda ri ikiena kaida gakwaragia na ciana ciaku ikeno kiu urona ri nikio urie mwana waku turi hamwe turi the same boat nigetha mwana waku ndagakorwo agicafa ayu kihonokio no uri onakio no nyitirwo tathaisi nyitirire ciachiri no ra fast doing it tani maundu maingi muno ndenda gugikagia nikirie ngoretwo ngiririria horo wa wini but bado sijafika nyimbo ndina cio no nyandikite but bado sijapata that opportunity. I'm still serving. Riu ni wira uri kuraruta thaa ici for now bado ndio part of salon no ndaruta salon yeah ugikiga saluni yaku nene muno I know Nijue Ngai ni aguka. Mamu wanyu hana ati ari okuria? Mathe ari okuria, ari ogukuruiro. No arasukumana na maisha. Yeah. One, I'm inspired by your story ati Ngai ni okaga ni atumaga njira ciake we. Ndatho maundu maingi muno ati ungioka Ngai muno no mwihoke. Ngai no agoka muthenya ora. Just imagine atakuja tu. No agoka one day one time. One time. Ono korwa gwikara ihinda rihana atia. God will come. Yes. Number 2 undu ngi ndathoma ni atiriri ni horo wigi single mothers.
please mundu akwenda ni akwendere nginya ciana na ikaraga na ciana ciaku gaciuria hihi baba wanyu maratwana atia because mundu ciana itari ciake no age gukorwo ena thakame yacio you can imagine ko mundu ni araripu mwana wake yuyu utari wake so you know talk to your children na mundu mara mangi mothe meka ati number 2 patience yoguo na kuyumiria gwaku ni gutuma number 2 ni tukwenda kwariria you know even the people Ngai akohete hinya wa kurathima toria father ahetwo opportunity don't take advantage ya ciana ta icio because tari mwana ta ucio ri gutikindu wangeinaga hariwe otiri there's nothing wega waku ria wothe wekaga ri wurire thi na kwina andu angi ugigithio hoe wega magwike ati niguo so sad but God is so faithful riu theici uraruta wira wa saruni wina yaku for late sina ndaruta wira ndi thoko higa under commissions yeah but the fund nende kiambagia ni kinya rimwe of course and I believe Ngai no akuhe yeah wait mundu agenda gukinya na njira hana atia mundu agenda kunginyira namba yaku ya thimu no namba yakwa ya thimu yeah namba yakwa ya thimu ni 0799 43 2884 no mere wi muhiku de muhiku na de mutumia na mami watu anatwiri tona nyendete muno yeah yes ngoro yaku no igwa ni yakena ngoro yakwa ndego ni yakena tondu ni ngoretwo ngiririria at least to open up and to talk tondu ngugi mimi nakwambia ni uria ciana nyingi citangĩtĩkĩra kuga no ciana nyingi cianda what I'm going through ciana nyingi ona thaa ici hekana tarĩngĩ thaa ici ona kararĩhĩrwo thukuru na nĩ ithe step father mau nĩmo maũndũ marĩa mwana ũcio aragerera no ndangĩhota kwaria tondũ nĩ arigwo na kwaria ereu tondũ mwana ũcio ndakwĩra mwana ũcio arwarire HIV nĩ gũkorwo ithe nĩ step father nĩwe wamũthomithagia na ndarĩ na gũtirĩ ũndũ angĩekire so ni hakwa ingiuga atiriri like ni tukorwo free muno na ciana ici citu tondu mwana ni kiheo kuma kwĩ Ngai na mwana ile seed utapanda ndani yake itamea ungimuhandira seed ya wega utaishi kuona no ngikorwo umutengete mwana ucio nake ni agutengaga tondu for once nduramuhe chance ya gukake akearia kuriwe no ngihota kuhe mwana ucio chance musikize tondu for once ni njuga atiriri muturire ono ri faces nyingi muno tona ni muturire ni ndiciragia kana no ndungana na maundu mothe tana tungana nago tondu for sure mundu akirerwo ni mamu wao ukoragwo wina dreams nene uga ni ndike thukuru ngatwika pilot jeke but life reality ya life no tutira gugatagati ungiatwika pilot maundu maria mothe ukugerera tutiragwo so maisha ni makoragwo na mafundisho kubwa sana no maundu mau mothe apart from gukorwo like uko gire kuga apart from gukorwo atiriri nugereire maundu mau mothe no nyende muno ngakorwo atiriri napenda kuongelesha wamama napenda sana kuongea na wamama nijikaraga thina atumia na ngaria by the way tondu he mutumia umwe njui share na shianga na yeye ona hindi njiriga gushare nake na gitumi kira ndasheire na mutumia ucio tondu onake ndonire ekiratu-ini kiu no ndaramenya ekiratu-ini kiu tondu ni uria njaragia na ciana icio I feel like there is something imefichwa ndani ya watoto tondu ciana icio cikoretwo ci mucie mwana first born wake akiregera akirwara mwana ucio ndathomire mwana wa muiritu mwana kahi nako mwana ucio araregeire form 2 ni undu wa school fees mwana wa gatatu theci ni ndege form 1 kuki ke mucie na thire ku kwe muthuri ucio na ciana icio maybe the ministry ria ikiri thiini waku ni yo you need to nejere na uko ni kuongeria ndawa kuhuthira thank you so much ntondo wa gutikira ukagucia hamwe na ithu na ino ni wa encourage mundu na ni jadu ramo marakwirorera at least ni magia na chance ya kuigwa rugano rwaku na ni joni mathomoro kaundu thank you so much for coming no wake na riu ni ndaiwa ndakena thank you so much asante thank you nuguka na ugigwa ni ukenda guka hindi ngi ugoka utuhe rugano na tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku tugutige na Terrain Africa hama ni toma kwa njitagwo Simon Mwangi niye ni murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa
o ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene, tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara, na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina. Thutha wa cameraman wakwa kwĩna petrol station mothe. Ũngĩrora taũni ya Matu very busy. Maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa ma, na nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matu ndĩmatarĩrie. After haha tũrĩ nĩ ndagĩka 5 kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Barista Gardens. Otogo ndamwira investors a Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete. Ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite. Tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku nota muthenya tugekira matawa lights gwikira all over. Ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens tutinagiti wa icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400. ni tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagura broti nya kashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free. Kambuni ikarugamira processing ya title na ikarugamira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire 5. Ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri ta mai ni tumahete kiwanja kiu. Tugacoka tukauga atiriri ofeno ya 350,000 de class follower koguo ri turona ta tukumira ni mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450. Waingira thiini wa haria njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary, ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school. Woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy, iyo ni day and boarding. Wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie. Mugunda ni title, ndukanerwo horo wa certificate, ndukerwo horo wa gawa agreement. Mugunda ni title. Mugunda witu wothe na aria managithia na ithui ni moi twendagia kindu kina title. Ofisi citu ikoragwo cie hali kuria Ruiru town Star House. Nyumba ya Star House ri ikoragwo main stage ya Ruiru uria ngari ciumaga building yo nene ina supermarket itago Power Star. Kuu nikuo tukoragwo third floor room 304. Hohoro makiria ni ngoheana namba ya ofisi ni 0713 64 22 21. No maita maingi ni nyendaga kuheana kinya namba yakwa nigetha mundu ungienda kunjuria kiuria ni 0713 64 22 21. And finally Promito. We mwega ritwa riakwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito. Wenda gukuria atiri niki kigiragia ukorwo wakite gwaku na nwagurire mugunda niki gigiritie uge nyumba yaku ya guikara ona kana nyumba yaku ya gukomborithia. Guku kwa Promito tukwira tuguteithagiriria gwaka utari na mbeca ciothe utigwo giturihaga o pore pore. Tukwiraga wethe o 30% kana ona 40 guthie na iguru icio ingĩ nĩ tugukombithie na tucoke tugwakire nyumba yaku. Kwa ngerekano tari nyumba ĩno urona haha mwena wa Ruiru mwena wa Mebley mwene riria atuiguire na akigura twikaga agĩuka agĩtuonia mugunda wake agĩtwĩra ni arenda nyumba iria twitaga duplex wina nja urona tari nyumba ĩmwe no waingĩra thĩinĩ ni ũgũkora ni nyumba igĩrĩ citiganĩte na ciraingĩrĩrwo kũndũ ngũrani tondu ni endaga nyumba ĩmwe angĩhũthagĩra na gũkomborithia rĩrĩa atarĩ gũkũ nake yake ya gũikaraga rĩrĩa oka gũkũ ũguo akamũthũkũmagĩra ĩrĩ o compound-inĩ ĩyo. Nyumba ĩyo agĩuka agĩtwĩra meciria make tukimucorera tondu tukoragwo na architect aitũ a gucora tukimucorera na ni turikitie na muciĩ wake ohana tau riu tutigitio gweka landscaping kanini o gukunja nigetha tumunengereria muciĩ wake ambiririe kuhuthira. Uguo niguo turakora tungika na mugunda waku kana kia giaku ugitunengera kuringana na kiria utanyaga we gwaka
we wethe 30% na no wambĩrĩrie gũsave oro kahora 30% iyo ũcokanĩrĩrie na ithuĩ tũcoke tũgwakĩre nyũmba ĩyo ĩngĩ ũtigwo ũgĩtũrĩha tũkũhe nginyagia kahinda-inĩ ka mĩaka 7 kana mĩaka 5 o ũrĩa tũngĩiguanĩra kũringana na thogora wa nyũmba yaku. Kana no hane mũndũ ũyũ nake nĩ customer witũ akoragwo mwena wa akoragwo nja wa bũrũri na akoragwo kũrĩa mwena wa Europe na twendaga kũmwakĩra gũkũ mũciĩ gwake nyũmba ĩno ya 4 bedroom mwena wa Nanyuki. Agĩũka agĩcagũra nyũmba ĩmwe itũ iria tũkoragwo tũcorete gũkũ tũkĩmũhe nyũmba ĩyo, rĩu nĩ tũmwakĩire mũciĩ ũcio na tũgathiĩ tũkũrĩkĩrĩirie na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmũnengereria nyũmba ĩno. No gwethenjire 30% aitwĩra twake nyũmba ya mbere tondũ nĩ akwenda gwaka ingĩ nyingĩ cia gũkomborithia ona ingĩ cia kwendia tondũ kwao nĩ very prime iria ingĩmũteithĩrĩria ũguo. Nake ũyũ kĩaga-inĩ gĩake mwena wa Naivasha gĩatũraga gĩthakagĩrwo nĩ ciana, ng'ombe ikĩrĩithagĩrio ikĩhĩtũkagĩra hau hake, no rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũconvert kĩaga gĩkĩ tũgagĩtua mũciĩ wa 4 bedroom pitch roof. Ĩno tũrĩkĩrĩirie rĩu mũciĩ wake wĩrĩndĩ wa kũhũthĩra. O nake okiria gĩũka agĩtũnengera agĩtwĩra kĩaga gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩ, agĩtuonia agĩcagũra mũcoro witũ tũkĩmuonia kĩrĩa tũkũmwakĩra na rĩu nĩ tũrĩkĩtie kũmwakĩra na tũmũnengerete na arĩ na mĩaka ĩigana ũna ya gũthiĩ na mbere agĩtũrĩhaga arĩ na mũciĩ wake. Kana nyũmba ĩno ĩ mwena wa Kitengera nayo ĩno tũrambĩrĩirie last year o ta ici ingĩ na rĩu nĩ tũrĩkĩtie gwaka mũciĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩũneana no wa 5 bedroom na nĩ ũkuona ũrĩa ũrĩ mũnene. Agĩũka agĩcagũra nĩwe wendaga warĩ na meciria ma kĩrĩa endaga ũguo na ithuĩ tũgĩcora magĩikara na architect witũ ĩgĩcorwo nginyagia nyũmba ĩyo ĩkĩingĩrana, agĩetha 30% ĩrĩa acebaga o kahora rĩrĩa aiganĩria agĩtwĩra rĩu ambĩrĩria gwaka. Tũkĩambĩrĩria gwaka tũkĩmũkombithia mbeca icio ingĩ na rĩu mũciĩ naguo nĩ ũrĩkĩtie kũrĩkĩrĩra. Haha na nĩ njũĩ ndanakuonia maita maingĩ haha tũrĩte hatetwo mahuti kĩarĩ kĩara na wanaigua nginyagia mwene akiuga hihi kũrĩ video-inĩ citũ. Rĩu haha nĩ tũgũtuĩte compound ya mũciĩ na tũgathondeka mũciĩ wa kwĩrorerwo ũrathiĩ andũ makĩhĩtũkagĩra makĩroragĩra tondũ rĩu mwene nĩ tũmwakĩire mũciĩ wa 4 bedroom pitch roof mwena ũyũ wa Kahawa Sukari. Rĩu mũciĩ ũyũ naguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũneana, mwene ndekũbatara gũkombora rĩngĩ kana gwethagĩrĩra gwa gũkoma rĩrĩa okĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ rĩu ena mũciĩ wa kwĩrorerwo ũrĩ haha. Ũguo nĩguo tũrakwĩra ũngĩka, tũrenda tũhũrĩre thimũ 0729506506 0729506506 kana ũtwandĩkĩre email we wendete kwandĩka email info@promitoltd.com ũtwĩre ndĩna mũciĩ na ĩno nĩyo nyũmba ĩrĩa ndĩrenda gwakĩrwo, ũtuonie nyũmba ĩyo kana ũcagũre imwe citũ na ithuĩ tũgũteithĩrĩria wethe 30% na no ũhingũre account wambagĩrĩria gũsave o kahora tũcokanĩrĩrie 30% ciaigana ũtwĩre twambĩrĩrie gwaka tũcoke tũkũhe mĩaka ĩigana ũna ũrĩhage o pole ũgĩe gwaku ĩ nyũmba ya gũkomborithia kana yaku ya gũikara ta ũrĩa ya wona. Tuhurire thimo ũmũthĩ nĩgetha tũtuĩke a gũteithania na tũkamũcokeria ngatho cia manyamũ. Gũkũ nĩ kwa Mũrago wa Modern Furniture nĩkuo tũkire gũkũ kwĩna itici ciothe na tũkamũcokeria ngatho. Thiĩ na wega tigwo nĩ getikagire tu na hĩndĩ ĩngĩ njĩtagwo wa Karanja MC Mũmbu wa mbere ya Marigũ nĩ wega.